Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa Seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa arekereirie, orotete Ngavana Kimani wa Matangi nĩ kũrega kũhingia na kũiyũkia ngirimiti ĩrĩa kaũntĩ ya Kiambu yekĩranĩire na thibitarĩ mũnene wa Kenyatta University ĩrĩa yarongoreirie kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ wa kaũntĩ ĩno. Karũngũ augĩte kwaga kũrutithio wĩra kwa ngirimiti ĩno nĩkuo kũracũngĩrĩirie thirikari nene kweheria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 500 iria thibitarĩ wa Gatũndũ waheagwo kũhĩtũkĩra thibitarĩ wa KU itanya rĩ kwambatĩria ikĩro cia motungata o ũndũ ũmwe na kwandandũra thibitarĩ ũyũ. Oho nĩokĩrĩire wagi wa ndawa na motungata ngũrani thibitarĩ-inĩ ũyũ ona thengia waguo gũkorwo na macini ngũrani ta ICU, CT scan, X-ray na ingĩ nyingĩ, akiuga arwaru maranyamarĩka magĩetha motungata thibitarĩ-inĩ cia kũraya. Kũringana na marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna ndagĩtarĩ Chris Kiptoo, thibitarĩ wa Gatũndũ Level 5 ndwandĩkithĩtio rungu rwa thirikari nene nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, akiuga no nginya yandĩkithio nĩguo ĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene. Ngucanio ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Gatũndũ ĩkoretwo ĩgĩtumũra ũteti mũhiũ Kiambu, atongoria magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro JJ Kagombe magĩũkĩrĩra thirikari ya Kiambu nĩ kũhagũka kwa motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ. Mwathurire gũkũ Gatũndũ ndĩmũtetagĩre na niĩ ndĩ gũkũ thurĩtwo nĩ andũ a Gatũndũ, ndirenda kũmenya kana nĩ national government kana nĩ county government. JJ, you must you either shape up or you ship out. Ũguo nĩguo gũgũikara gũkũ. Thibitarĩ ya Gatũndũ nĩ ĩkũruta wĩra mwende kana mũtiende. Mũmbunge witũ Gigi Kagombe angĩkwĩra ũma nĩoĩ mbia ciria iheanagwo nĩ national government cia thibitarĩ wa Gatũndũ mwaka ũyũ kuma last year nginya thaa ici tũtirĩ twa receive ona ciringi. Na nĩndĩrahũrĩire Kagombe ndĩramwĩra na ndĩramũtũmĩra na nĩkĩo ngwenda kuga Karangũ haha na ũma. Niĩ hũrĩire waziri Moses Kuria, ngahũrĩra Kagombe to mbia citũ ci national government. Minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Moses Kuria ũrĩa wĩrĩgĩte kũingĩrĩra ndũgamano ĩno oigire nĩ egũtigĩrĩra ũtongoria na ũramati wa thibitarĩ ũyũ nĩ wacokio kũrĩ thirikari nene itanya rĩ kwambatĩria ikĩro na kũgacĩrithia ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. Ĩno thibitarĩ ya Gatũndũ ĩgũtuĩka ya national government. Andũ manjie gwĩtĩkĩra o tene. Ndirĩ na ũru na mũndũ, no akamũria mũrĩkĩtie mbara cianyu. Nyamboe thibitarĩ ĩno nĩgetha gũtigĩrĩre atĩ niĩ ũmũthĩ ũngĩnjũria ũhoro wa ndawa ndingĩcokia tondũ ona ndĩ national government ndirĩ na say thĩinĩ wa thibitarĩ ya Gatũndũ. No ndamĩtwara national government, noguo nĩguo twarĩkanĩire na Uhuru wa Kenyatta. Ndamĩtwara national government, ũngĩnjũria ũhoro wa ndawa nĩngũgũcokeria. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩhiũhĩtie ciande kaunti-inĩ ya Kiambu na maya magĩthiaga na mbere mũingĩ nĩguo ũranyamarĩka. Tũtirĩ na bata na kũmenya thibitarĩ nĩ waũ, ithuĩ twĩna bata na kũmenya twaingĩra thibitarĩ nĩ tũrathondekwo, twaingĩra thibitarĩ nĩ tũrona ndawa. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatũndũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.